Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka kaunti-inĩ itiganĩte gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩguo gũthuthuria kana kwarĩ na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Thutha wa gĩikaro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ĩra, ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Julius Melly yatinda kaunti-inĩ ya Embu, aikari na anyiti itemi makĩyumĩria kũheana mũrũgamo wao, na ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩririe nĩ rĩendekithia rĩa thirikari gũteanĩria kaimana mũtaratara wa kũgereka thukuru kũringana na maumĩrĩra ma igeranio. No student should be ranked, no school should be ranked, and anybody who is going to run ranking should actually should be punished, because it is one of the things that is feeding into cheating. Ranking is feeding a lot into the cheating of schools. So that when we release exams, the way CBC, the grade 6 was released and nobody was graded, it is good. Gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa magwetetwo gũcangĩra harĩ ũici wa igeranio nĩ ũcindani wa arutani anene a mathukuru arĩa marenda kwambatĩrio ngathĩ, amwe makĩrĩkana kũrũga ngerwa ciothe nĩguo kwandĩkithia maumĩrĩra mega na matanya ma kwambatĩrio ngathĩ. Principals are under pressure from students that they need to be assisted to cheat or else they are sent away. Principals are under pressure from parents, they are under pressure from stakeholders, and therefore the whole issue of cheating is so complicated. It's a web. Ihinda-inĩ o rĩu, kamĩtĩ ĩno nĩ yamũkĩrĩte mateta makoniĩ ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu gũtheremia ũici wa igeranio. We have issues where schools or even some individuals sneak papers, marking schemes to students few days, few weeks to examination rooms. We have been told the main mode of sneaking exams is the Instagram and the Telegram and the Signal. And the Signal. So all those are what we gathered here, and we also gathered in Embu. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩria kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ tarĩki 24 mweri ũyũ, ĩgĩtanywo kũmũrĩka mĩtaratara ya igeranio, ũkui wa igeranio na kana hihi kwarĩ na gatithio hĩndĩ ya kũmakwo kwa igeranio cia KCSE mwaka mũhĩtũku. We are now headed to Machakos, where we should also listen from them. Thereafter, we'll go to Mombasa, then we go to Wajir. My team, the other team is in Nakuru, Eldoret, and the other one is Kakamega, Kisumu, and Nyamira. The main aim is actually to make our examination certification credible. Thutha wa gũcokanĩrĩria mawoni ma mũingĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na ministry ya gĩthomo oro ũndũ ũmwe na kanjũ ya kũrũgamĩrĩra igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara makĩria ya kũhũrana na ciĩko cia ũici wa igeranio kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.